Nito yati kiumia gyaku ni gikoretwo gikiri kiega biyo Ngai no ahete mihumu that's good akihe ugima wa mwiri ndudu ucio ni mwega reke tucokererie kahinda gatari kora nigetha tukwe kanya ga kuithia nginya muthikiriria tweke kindu gitagwo recap thutha recap nigetha tuhote gutonya thiini wa ndeto ino tuthiete na mbere twaritie ni tondu Biblia iratwira andu a Ngai moraga ni kwaga kwaga umenyo ni kwaga umenyo thank you Ugitiri wa muciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararogera ngi-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga no rĩu macio mothe nĩ makinya mũthia Oka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar brought ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 1,100 no tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nigetha utige kuriha bills nene cia thitima oho no turagwikirira cameras irira kuhotithia kuonaga muciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimu-inĩ yaku Ariana Informed Systems Limited namba itu ni 0793 000 kana 0729 241 241. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Napitine kiura ina. Jetereire thufu. Tueteire thufu. Eni. Nemo kwena heho guku. Ai, ndaki kuria dawa ya heho ne ngimo ya mutu wa Spencer. Matikine ngere atwendi. Murekere abete ne kuri handihio. Mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩnagia thĩ nawe ũkocemania na Team Sanjamoka na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni Tata Esi Triza Mamake Muraya DJ Dibule na Kufai Nejoe daetiria nĩ gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Kawangware BP tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium akiri kanya gaku ga kugeithia muthikiriria nigetha tutonye thiini wa githomo-ini kia muthenya wa umuthi na githomo giki ni githiete kigunite andu aingi ringi kwi maundu maingi muno mataroi kuma haria twakiambiriirie uhoro wa mundu ungituika ati ni andikite wiru tukiaria tukiuga wiru niki tukiaria maundu maingi muno makonainie na will na tukiuma hau tugioka riu tondu ruriri rwitu ni rwikuikaine ruga kwandika wiru ni gwithetha nao nio makiri magoti-ini riu namba nene ni waingi makiuraganira indo ni matuhuthagira ta kiria ta specimen ya guthoma andu aingi maunĩkĩte ona njamanĩtie nao rĩ nĩnjiguaga mũndũ anjĩra mũrandeithirie ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũgunĩku na nĩateithĩkĩte nĩguo. Yes, karibu sana. Asante sana. Muthikĩrĩria Kameme ndakugeithia o harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũingĩrĩte kĩrathi na already nĩgetha tũthome. Mansaimo nĩngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo David Mushira kuma mwena wa Kĩrĩnyaga na andũ aingĩ makũnjĩrĩte ndaka ndĩmũgeithie na nĩ moguo ũrauga andũ nĩ mateithĩkĩte. Yes.
na no gukiri andu maranegana ni marauga ndara device atumia muno na njira murima athuri ni makayaga muno na indo igatigona atumia ndakimera ni ndirakimathomithia watho uri uri yes ndi mwena ni ndi gatagati ni horo wa ma na ruhio ni kwiragwo ruhiro rengaga miena iri niguo so riu no wega mundu agithikiriria nigetha akimenye nigetha haria watho gukimuteithia akimenye haria rungameire hari murata wakwa muno witagwo Mirigaki ari mwena wa Nyeri ni ararucire baba wao Mirigaki arutaga ira kwa akiri na Mirigaki ni umwe waria mathomithirie uria document ithondekagwo thiini wa watho so thiini wa nathari ya kiwatho ngwiciria nimo mani introduce thiini wa document ini na ngitume ndumiriri ya macaka kuri family yao na Ngai akimomiririe na makiyumiririe ihinda riri iritu Mansaimo hari ndo agwetete last time na ngwiciria mahoya makwa ngani maragwo ni maracokio muno na tukeka recap nigukuhutiria ni kaundu kariku kau na ni tukoretwo tukiaria ndeto cia intestate kana andu are makwite matari na will na andu ni makoretwo makiuria ciuria na njira nene muno kinyagio koguo no ndiratumiro message cia ciuria na andu ni mara follow up ngwiciria riu kinya andu ni matwikite conscious ni marenda kumenya kinya magoti marauga atia uhoro wa ndeto ici hari mundu ndona wa ni update uhoro uratuirwo ni igoti ria maridi ukonainie na ndeto cia distribution ya estate thiini wa intestacy na hari kaundu tumaundu twiringienda kuhutia briefly hindi ria twaragia ndeto cia hindi ria mundu akua agatiga a spouse ni twagwetire tukiuga tukiari ndeto cia spouse tutirari ndeto cia mutimia spouse ni twaugire can be either muthuri kana mutimia True. so a surviving spouse tutirarifa tu mutimia na ni twaugire haria surviving spouse atiga mutimia na ciana mutimia ni entitled to life interest na personal effect personal effect absolutely Yes. how hatiri ndeto cia kunegotiate then the remainder the net estate mutimia ka hold in trust ya ciana niguo na he mundu kuritie kiuria kiritu muno ciro cio ratuirwo maridi jaji aratua arauga a surviving widow kana mutimia ore watigwo ni muthuri ndari entitled exclusively kuri assets iria ciatigwo no aciholdaga interest na njoria kana uguo niguo kuri and agikoni athikagiriria uguo niguo twa explain True. tukiuga haria muthuri atiga mutimia na ciana kana haria spouse akua atiga surviving spouse we na ciana the surviving spouse oyaga personal effect absolutely yes the net estate ire atigara oyaga life interest atwika wa gukua nirio ithiaga kuri ciana niguo noguo ni twa explain na tukiuga haria spouse akua atiga a surviving spouse atari na mwana ni twaugire the surviving spouse abaga koya the personal items absolutely then the net estate ameholdaga kinya hindi iria gakua na arikia gukua tukiuga cithiaga kuri the bloodline the next family relatives yes na ni twaguka hau tugucokereria hau tukiuga haria a surviving spouse haria spouse akua atiga ciana hatari na surviving spouse tukiuga ciana icio cigayaga indo icio equally kuringana na uria maigana angikoni mwana omwe no okioyaga angikoni ciana nyingi cikagayana equally regardless kana mwana wa muiritu kana mwana wa mwanake true nao nindiririkana tukia haha twaragia ndeto cia a surviving spouse utari na mwana na ndiraririkana okinjuria kana surviving spouse yo assuming ni mutimia yes na ni atweka wa kuhuruka indo ici ri ciagereirwo guthie kuri bloodline yes na nigo twaugire tondu twaugire watho thiini wa intestacy yes uteithagia andu aria muri related thiini wa githakame na tukiuga ri mutimia uyu watigwo ri angikorwo muthuri ni ahurukite ri indo icio akua ri na ndari na ciana ri yes ciguthie kuri mwena wa muthuri kana ciguthie kuri mwena wa mutimia yes na tukiuga tondu ni ahikite kuria ri indo icio no cithie kwa muthuri yes. but now hari kesi ndronire yes o magoti maya kesi yatuirwo ni jaji uria riu thaici ni we chief justice a similar case yes similar fact handu
mutumia muthuri wake akuire yes akimutiga mutumia watigiro ndari na ciana mutumia nake agicoka agikua atari na mwana yes nao mutumia uyo atanakua ri ari murwaru ri ithe mumuciari niwe wamuroraga yes agitake care ya mutumia uyo akiriha biro cia thibitari na mutumia uyo akua niwe washugurikire na ndeto cia mathiko na eventually mutumia uyo athikirwo gwa ithe ndathikirwo kwa muthuri ndathikirwo kwa muthuri no gwakinya ni hindi ya kugaya indo ririkana muthuri ni akuire yes agetigira mutimia indo na ri mutimia nake ni akua ni atanakwe ni aramatwo ni ithe mumuciari na kinya gwatuika biro ithe mumuciari no orariha ti ithe wa muthuri yes no ri gwakinya riu ni hindi ya huruka ni kuri indo ciatigwo ithe wa muthuri na brother in law magithie igoti-ini magithitanga gikuo ati ni marenda magae indo cia murio kana muru wa nyina tondu ri mutimia ni akua na gutire mwana niguo no hindi yo grant ya heanwo ithe wa muiretu akimenya ati ni kwa faidirwo succession agithie igoti-ini niguo akiuga grant yo erivokwo ni tondu indo icio ciagereirwo guthie kuri we taitho wa muiretu yes no itiagereirwo guthie kuri ithe wa mwanake nao igoti rikiuga atiriri kuringana na watho uria tugaga section 29 yes hindi iria mundu akua surviving spouse akua atari na ciana indo cithiaga to the lineage according to blood relationship yes no ririkana ni twaugite they know a spouse you are not related by blood true igotire kiuga atiriri they know a case iyo mundu yaramatwo ni ithe athiko kinya ni ithe mumuciari koguo tukirumirira watho wa section 39 mundu uria wagerirwo ni kugaya indo ici tondu hatiri na mwana ni ithe in this case urorete thakame iguthie kuri ithe mumuciari ti ithe wa mwanake agikorwo ithe wa mwanake ndari ithe mumuciari ndari ho ethie kuri nyina agikorwo nyina ndari ho riu hindi yo nirio brothers na sisters maguka maingire muiretu noguo niguo igoti ria muire rikiuga indo ici twarora watho wa section 39 ciguthie kwa muiretu not kwa mwanake enda kurithio gwa haha enda kuritio gwa haha kile kijana judgment ngirigwa atire thakamera kira natia thakamera kiratia tondu riu ri the other question was ona undu angiaga hakiri hindi yo indo ici turari uhoro wacio ri mugiria mutumia atigirwo ri ni ukoraga ringi ona kwi indo we mwenyewe thutha muthuri gugikua ri kwi indo we mwenyewe etha athie ethera ni athie ethera koguo ri citukanite atia itukanite riu kou nake ni ahuruka riu ningi gwatuika ni ahuruka na niwe wahuruka riu wa thutha ri indo ici riu ningi gwatuika ni ingi cinengerwo icokie mwana wao ithe wa mwanake riu aiga gwatuirwo riu ri judgment yo ya judgment no ni ya mwaka wa 2004 2004 na ni atene yatuirwo ni muthoni ndari muciare so erauga mutimia akua agikorwo ni wotigitwo na ndari na ciana tukirora riu watho wa section 39 yes according to blood mutimia uyu matietanitio na githakame na ithe wa muthuri na haturari horo wa thakame koguo riu jaji uyu akiuga indo ici cirumirire thakame na kuri eri uria warigia na indo thakame yake niwe kugaya indo icio riu kugiciria gathina riu gakaingirira hau niguo tondu riu haha riu hena ngucanio ya in-laws tondu riu nimo magitigarite niguo hari ithe na nyina mwanake na nitwagwetire tukiuga hau thiini wa watho igoti ni riraugire ona watho uyu wa kuga ithe mbere then nyina rita ni uradeclareirwo unconstitutional ni tondu wa kudiscriminate ithe na nyina niguo tondu gwakinya ni brother na sister maigitwo hamwe gutire brother mbere then sister mbere koguo igoti rirauga
hindi ria gwakinya ni situation iteyo gutire ithe mbere na nyina thutha ni ithe na nyina mathie hamwe yes so riu thakame ri angiko ni muiretu arigia na indo cirore kwa muiretu athiri ndungi kwa mwanake riu magitigo makiroreire agiko mugunda no akigaitwo ndiketwo rinda ria mwanake riu ndikikana hau kana in-laws maguka magituike gugutwika ati I tend to think nikio utucokagia muno hari uhoro wa kwigaya no uhoro wa gutigira no wandika ki will nigetho ga indo ri okwenda yes tondu ni ura imagine ni watiga indo na njira eno na maybe no eciragia watigari muthea waku kana mukuru waku ri ni agateithikira ni akagunika no ri indo ici ciothe ri riu kinya mugunda uria watigire no ri imagine riu mathainiro nio kamarigania ha na mukuru wakwa no matiraiguana tondu indo ici ciaruirwo ikinyitirwo koguo angiko ni urenda gutikage situation iteyo the best thing andika will niguo tondu atigira mawatho ma intestasi tuguthie njira iriku we tuguthie njira iyo niguo riu kiuria kiria akiuririe katari na boito ri niguo tia kiingirira nigiacoka hau ngwiciria ngai waku ni agikurora na ni kwamba rugo na gwikira ngeuria atiriri then maundu ndigwigiciria ati no mathie rogo blanket no ndona no mathie tondu riu jaji ucigire ni thakame ni wereka atia thakame ni werarumirirwo but ririkana ni twaugire thiini wa mawatho ma succession yes ni mamwe makoragwo mari very controversial ni gukora jaji ucio ni ugo guo rucio kore jaji ungi ni uga aca nie ndigwitikaniria na itua riri nie muonere wakwa ni ati andu aya hindi ria mahikanirie matwikire muthuri na mutimia magitwika kindu kiu kimwe koguo na mundu akua hatire separation aiko ni muthuri wakwa mbere mutimia ni atigara gicunje kimwe whole yes kia number 1 koguo na number 1 ndungiruta 1 yes etigagwo 0 niguo koguo omwakua hatigara gicunje kimwe kia imwe koguo ange ni makwa agi mauge hatire na separation kinya gwakinyagia ni mugaire wa indo koguo uria watigara na indo ciagiriirwo guthie online njiria ire but warona ki watho ri gwakinya ni thakame yes gutire hindi spouses manyitanite githakame matinyitanite koguo at one given time either andu makigia ciana na giko matinagia ciana then maandike will nigetha mauge ore indo iguthie tondu no imagine ithe wa mutimia na nyina mutimia mariganetie na ithe wa mwanake na nyina mwanake no matingiaraniria ni thutha bara ya indo marituraga maruaga riu haro ya iniro niguo ucio ti undu ungikorwo wi mwega muno very true so ndu riu hau niho riu tuguka riu tuge andu ni wega kwigaya mbere ya makwite gwiciria hau wiru riu igagiuka igakionania ni njega true so ritu kiuma hau ni twaragia ndeto cia right ya ciana niguo na ni twaugire ciana ciina right ya gukorwo makirorwo ni surviving spouse amanyitire indo ici kinyagia hindi iria akehera cithie kuri ciana kiu ni kihoto gia ciana gukorwo cietereire indo cia aciari yao nigetha macigwatire na no twaugire ciana cire na right ya kugairwo indo equally tukiuga gutire na muthutukanio kana ni mwanake kana ni muiretu othe magairwo equally na ni kuri mundu ranjuririe kiuria aranjuria kana airetu aria hikuri kana athuri aria matigaga mugambo makauga ni mugunda wakwa ndatigira ihĩ ciakwa hau naho ri gutigitwo mugambo to ucio ri airetu nao ri makuingirira ha nao answer yakwa nino na ninjugago ndire mutaalamu wa ndeto cia unduire no kuringana na watho unduire o wothe uri uthiaga mugaru na gatiba kana na mawatho ma Kenya kana na mitugo iria itikirikite watho ucio ndungirumirirwo niguo koguo hari kiugo mugambo na ni hari maundu maria maukanaga na ndeto cia migambo niguo no wakinya ni watho-ini watho ucio ndutamburaga migambo iria yagwetetwo niguo koguo the best thing ni ati gwakinya ni ndeto eno thiini wa migaire ciana ciothe citiritwo equally kana ni muiretu kana ni mwanake kana ni muhiku kana ti muhiku niguo unless airetu moke mauge matikwenda indo icio which in that case mathiaga igoti ni makera igoti ithue ni twahikire turigaya kuria twathire niguo reke aria twatigire megaire indo icio agikoma tiugite oguo magayanwo equally kana magayanio indo icio equally now haria twatigeire ni haria twaugaga in case ni gwatigwo ciana itakinyetie miaka 18 cire na kihoto gia gukorwo ikinyitirirwo
ikinyitirwo indo ici ni mundu ngihokeka kinya hindi ire igakinya miaka 18 yes na ciakinyia miaka 18 manengerwo indo ici na uria umanyiteire interest ndakarege na indo ici kana ambiririe kuheana muonere wake kana wendi wake watho ni ati anyite indo ici na kwihokerwo ehokeirwo aria mamwihokeire na nicio ciana ici makinyia miaka yake watho manengerwo indo ici yao tiga riu ciana ici ciugire ni ikubatara extension maybe mabe marikie cukuru kana maundu ta macio but makinya miaka 18 indo ni ciao manengerwo na nitaugire most of the time hindi ria hena ici ya trust igoti ni riugaga angikorwo ni mbeca ne cigwo account ni equal interest nigetha hindi ria ciana ici gakinya miaka iria ya 18 igakorwo indo iria manyiteirwo ni igiciarite na ire na faida so na hau gwiciria niho twarungameire na umuthi twagereirwo kwambiriria right cia grandchildren. Asante sana. Yes. Ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhari ga 10 taskiza ya kuhihinya *860 *375 hash. Riu no kenera soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena shiringi 20 peke yake. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Hii ni onasharia handu hega ogi invest kana wake mucie. Nation Housing Cooperative Society Limited ni maragwitira Taifa Gated Community ĩrĩa ni estate prime muno mita 600 tu kuma barabara ya Thika Mang'u thutha wa Mary Hill High School. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Na agikorwo ni ukwenda guthoma gatheti ya People Daily asante ni ati maundu maku mahuthitio muno makiria nigetha uhote kumithoma umenye bururi waku ria wikaire umenye maundu mahana atia ana umenye nginya ona thi ciana njora kuhana ukumithomera o hau thimu-ini yaku ana niguo wigwatire gatheti ya PD hau uri kuhitukira People Daily app ukuingira haria ha Google Play Store ona kana App Store. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 35 Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi. Huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other. Hey, secretary no utwara nyamu no wega. Ni atwara ndai. Nakarika. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuru kumwe mbere. Koyagira hau. Yes. Ni wahura bambu. Yana okara bambu mbere burchia. Wamionari. Dakio yoke oya. Yole mundu ule kugira wa matatu. Yeah. Moikari wa Githurai 44 na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation ni ukanagererio rwimbo ni Tony Young na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Kameme Kayuka Muingi tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabit 92.3 FM. Kameme Kayuka Muingi.
Asante sana na ni tucokererie na nguririkanie wakiri witu online haria thini wa page ya Kameme Official kura kwa Facebook na ni twikwiraga ati na twarikanie no ari kuhe namba cia kinigetha aikorwo ina kiuria o giothe gikonaine kana undu tananyita undu ngenda gutaukwo ni tondu maundu ma mathia ona mbere marituhite kuringana na magoti otogwo akiuga jaji umwe aratuona uyu ngegatuona mugacoka mugacemania jaji uro mugakwira ati ona ni kuri na nyamu mwitaga president president mwina president ganga jaji anga atuite tumaundu twa muthemba ucio na ringi ukaiguaga we waima igoti-ini totana ima wina kihoto nigo thigo yago uguo yes na no wega tugithie na mbere riu nwaiga kwina ihoto cia tucukuru tucucuri na tucukuru ri thiini wa miaririe no turaria ri maraingira ha tondu turakiria uhoro wa ciana either cia spouse cia surviving spouse koguo ni ciana iria ciatigwo ni aciari ao yes but now ni kuri ciana ingi grandchildren ni tucucu ni twatigara na tuo ni hari handu tuingiragira kana ni hari handu tungiukira now watho ndwaritie muno ndeto cia grandchildren kana tucucu tutu na tucukuru watho ni silent yes ni tondu watho ugaga atiriri kinya gatiba ati mundu ena kihoto gia kugaya indo cia ithe kana cia nyina ithe kana nyina hau niho kihoto giaku gia kinya yes but now take a situation haria muciari ndariho uria wagereirwo ni kugaya indo cia nyina ndariho no ni atiga ciana so ciana iria ciatigwo ni ithe kana ni nyina citingithie gwetie indo kuri cuwe kana gukawe tondu gukawe na cuwe matire na obligation ke watho kugaira tucucu mari na kihoto kana mari na right ya kugaira ciana ciao no ciana ciao angikorwo ni ciakuire itire ho gwetie indo ici guthiaga atia now grandchildren matingithie gwetie indo cia kuri gukawe kana kuri cuwe direct ni tondu watho ndumetikiritie so nigetha makinyira indo cia gukawe kana cia cuwe no muhaka mathie through either ritwa ria ithe kana ritwa ria nyina kuringana indo maracikinyira mwena uriku nao nigetha makinyira indo ici ri ni kuga no muhaka mabe maingire iratu-ini cia aciari ao marikia kuingira iratu-ini icio nigetha riu mahote kwaria na mwariria ri wa aciari ao wa gwitia indo kuma kuri macuwe na magukawe na ugo ni kuga no muhaka hakorwo hekitu kindu gitagwo substitution ni kuga for example to take he mundu itagwo Kamau ni akua no Kamau akua ari na ciana hena Wanjeri uyu nake ni akua atiga ciana ciake ciana ici cia Wanjeri citingithie gwetia indo cia Kamau iria atigire koguo ciana ici cia Wanjeri irabatara kwamba kuingira iratu-ini cia Wanjeri na iratu icio maingiragio kana igoti niryo riingiragia andu koguo no muhaka muthitange gikuo kia Wanjeri nigetha igoti ri muhe rutha kurunga mata Wanjeri nigetha muhote guthie gwetia indo kuma gwi Kamau koguo ciana ici itire na route direct ya guthie kuri Kamau no muhaka ihitukire Wanjeri nao ciana ici ciena kihoto gia kunengerwo gicunje kiria Wanjeri angianengerirwo korwo ari muoyo kiiganaine so for example agikorwo Wanjeri ari na brothers na sisters yari agi for example gikomara heo mundu ike mwe na Wanjeri ndariho koguo ndangenengerwo ike imwe no ike imwe ikunyitwo ni ciana ciake tondu ko ari muoyo ni wongenyitira acoke riu amu uria kugayania ciana ciake koguo ike imwe raheano kuri ciana ici ingi Wanjeri ni akuheo ika yake but through tucucu koguo riu hau niho tucucu tuingiragira tukenyitira indo kuhitukira ritwa ria aciari ao no gutire handu mangithie direct now uguo ni gwatho ugite but sometimes ni uthiaga ugakora
Wanjeri ndariho no ciana ciake ciriho. Brothers na sisters cia Wanjeri magaikara thi na ciana cia Wanjeri makerana atiriri handu ha mutinde mugithie guthitanga gikuo gia Wanjeri na ndari na kindu ri indo ciothe ciiritwa-ini ria Kamau ri muke tumwandike direct ta beneficiary murungamirire Wanjeri Niguo. Koguri mathi kwandikwo haria ta survivors makwandikwo mwana A either a son ya Wanjeri kana grandson. Yeah. Othie kuri mundu ucio ngi B either ni daughter ya Wanjeri kogwa kwandikwo grand daughter. Yeah. Kogwa angikorwo ika area mwe kwagirirwo guthie kwi Wanjeri handu ha kumere ikemwe gwakinya ni ciana cia Wanjeri riu mwana A akunengerwo nuthu ika mwana B anengerwo nuthu ika kogwa Wanjeri agukorwo anengeretwo ikemwe through ciana ciake. Yes. Noguo niguo ciana tucucu na tucukuru tugayaga indo. No ni ukoraga maita maingi na ni njiguite ciuria ici kiurio ukaigwa mundu akiuga ni arenda guthie kugaya indo cia cuwe no mama matingimwitikiria tondu ndari na kihoto kiu. Angikoro ni arenda kindu no muhaka hitukire thiini wa ciari yake na angikora ciari yake matiriho no muhaka thi igoti-ini nigetha igoti rimuhe kindu gitagwo grant ya kuga ni ingire iratu-ini cia ciari yake nigetha riu ahote gukinyira indo kuma kuri guka wao kana cucu wao. So iyo niyo njira iria grandchildren magatagira kana matuikaga a kwigaira indo. Now the next thing ni ukoraga ciana ni ugiririkana ni tugire surviving spouse hindi iria nyiteire indo ici interest no ahe ciana ciake indo ari muoyo niguo to muhaka eterere hindi iria agakua nigetha indo ithi kuri ciana no amue kunengera ciana indo ciao ari muoyo niguo. Now agikorwo kuri mwana umwe wahetwo kiheo ni surviving spouse na ici ingĩ ahetwo hindi iria surviving spouse agatuika wa gukua migaire ikigayo ririkana ciana ciagĩrĩirwo kugairwo equally niguo no ni kuri umwe wahetwo kiheo aya angĩ mataheirwo niguo. So watho ugite indo ici ikigayanwo no muhaka mundu uri oragaya a consider kana arore ni kuri mundu wahetwo kiheo ni muciari uria wari muoyo na angĩkorwo ni kuri kiheo mundu ucio ahetwo ri kiheo kiu indo ikigayanio no muhaka gituike considered. Kogwa angĩkorwo mundu ni ahetwo ĩka ĩmwe na aya angĩ maraheo mundu ĩka igĩrĩ indo ikigayanio ĩka ĩrĩa ĩmwe ahetwo no muhaka ĩrorwo na ĩtuĩke factored in. Kogwa aya angĩ makiheo ĩka igĩrĩ ũrĩa wahetwo ĩka ĩmwe akunengerwo ĩka ĩmwe. Kogwa ciana cirĩ na kihoto gĩa gukorwo na ũririkana hau nĩho tukugaga kũigananio niguo. Kogwa angĩkorwo nĩ wa benefitĩte na mũciari hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo benefit iyo ĩgĩũka andũ makĩigananio nĩ ĩgakorwo ĩgĩtaranĩrio na indo iria ciragayo. Wakire ketugi atiriri ona tutegũtinda tũgĩthiĩ maũndũ ma mothe ona no tũrũgamie tabarĩra ĩno tiga gũtinda ũgĩthiĩ na mbere tutigane nayo tondũ rĩu rĩ twĩ haha twĩna kata tũrorania atiriri magoti onamo nĩ very unfair. Wĩna mwana wa kũhũrire wanyita wakũtandĩkĩte mũno wakũhũrire na igoti rĩa igagĩũka kũgaya indo rĩ ũmũgaĩre ta ũrĩa ũkũrehagĩra gacukari maiganane no ũgĩka ego mũgaĩre no ũcoke ũmũtigĩre kĩrumi no thĩna nĩ atĩ igoti narĩo magoti maitũ matiricognizaga irumi matirabatara kũricognize ũmenda kũhe ĩka ĩmwe no ndĩkanamĩrange atĩ ũro ũmenwo nĩ tĩri ũcio ũmenwo nĩ tĩri ũromenwo nĩ thĩ ĩno na riũa na njata irokũmena na nĩ ndakũhe tondũ igoti heo nĩ igoti ti niĩ ndakũhe. Na by the way andũ rĩu gwakinya nĩ ndeto cia irumi rĩ icio nĩ ndeto itahotaga gũci understand nĩ imũkinyagĩra na kũu boka macira-inĩ cikorwo cihũrĩte kuo nĩ mũkaga ũkaigua mũgambo atĩ augĩte rĩu tiga mũgambo augĩte mĩgambo kinya nĩ yugagwo nĩ aciari macira marĩ igoti-inĩ ũgakora he mũciari mararũa na ciana ciake imũtwarĩte igoti-inĩ ikĩenda kũmũtunya indo mũciari arero aume nyũmba matrimonial property ĩrĩa methire na ithe magĩkomba na ngumbaco na kũu na kĩ makĩgũra mũgũnda ũcio
no rä ciana nä irenda må gå nda å cio koguo angä korwo nä nyina kana nä ithe å tigä two å gakora nä maramwä ra we må kå rå thonga tigä ra indo ici no rä u gakora rä u må ciari å cio ruo rå rä a ena ruo nä å rakora nä arauga nä ona igoti rä ngä kauga nyume niä ngakwä ra haha no ndikauma å gakora rä u andå acio angä ona matirĩkagia cira ũcio wakora angĩ nĩ makuire na njĩra itaramenyekana nĩ nakũ na kũimba maca rĩu ũcio nĩ ũhoro scientific arĩ itoĩ ũngĩ explain atĩa ati you are Christian there is no science there kĩrumi gĩkuo tĩaga ũguo na nyũkwa matukũ maraihe ni matukũ maraihe kũmũtĩa magakuĩra aya ndogo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ kũraya na tũkwĩraga ona ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria wakiri no mũtũmĩre kũhĩtũkĩra 20014 haha na nĩ njũĩ atĩ nĩ egũgũcokeria urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. NIBS Technical College. wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success, persistence is the vehicle you arrive in. As a form 4 leaver no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school no ukorwo uri successful in life. Guko NIBS Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi nyingi. June intake niravie na mbere. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0311030 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Umesikia hili ya beba kubeba nini tena wadhiama ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil unapata lita moja ya sare. Wewe acha kila mtu anabeba maderema make maduka zote za oil wote unabeba. Si pia sisi tuende tusiache nyuma jo bro. Amniachi pia mimi nataka kubeba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Webo Ruidariri.
na kikirimo ikiriro tikyoiga mugigikoragwo irore uyo kinyete ikara ya mwaki ninda ya moko nanduga ndikwendalenge tondo weti wenda shiare iroto leo nyariraga mwanake otukania inyatumiene roshaguraga Wematekire wakutukaniria wenda omuthioya narocionke ukireo ndukimenya ironiriku namo maheni oimeta guthomera no ige muige mundu kuona nuciria ni uraigirirwo igenyo ninda ya moko na ndugandikenda ringi tondu weti wenda ciareirwo tureo nyariraga mwanake Gotora numa bonesho urindogo nakugeririe osije metugo kirego kana nari amora kejo iwe kukagonywe bye bye ninda ya moko nandaga ndikwendalenge tondo weti wenda shiare irotore onyariraga mwanake gotora numa bonesho urindogo nakugeririe osije metugo kirego kana nari amora kejo iwe kukagonywe bye bye ninda ya moko nanduga ndikwendalenge tondo weti wenda shiare irotore onyariraga mwanake Asante sana Sister Winnie rwimbo no rwitagwo ni Ndoya Moko ameinua mikono juu hivyo ndivyo anasema asante sana na muroria kana mugunda wa kugura no ugaye uri ungienda wage kuiganania ciana ciaku muroria go agucia ndikania kunyitire ungimucokeria mwire ate riu mugunda no wao iga ti wake ni mugunda wake ndoi no uragayo ndoi riu areciria hihi migunda turaria to niragweta muno horo wa migunda ageciria hi turaria horo wa migunda ya inheritance migunda yothe kindu giothe kina rate actually tukiaria ndeto cia magai tutiaria ndeto cia migunda acha haha turauga indo igayanwo turaria kinya horo wa ngari turaria horo wa migunda turaria horo wa shares turaria horo wa mbeca cia account-ini koguo tukiuga indo ikigayanwo ti migunda mitheri twerekeirie acha turarora kindu giothe kina ritwa ria mukui mugaire wakio ni mugaire uyu ndona Mrs Mogo ajira ndimugeithie mwena kata ari na engineer Rahab ari mitambo-ini andu ni maritoire niguo nahe mundu raiga guka nendekire gacucu wiru-ini guka nendekire gacucu wiru-ini niguo arauga ngwiciria arakiuria kana no ma contest kauge sawa ndirikane twaugire wiru-ini no andike kinya neighbor no uheana indo cia gukinya na kuunja exactly no gwakinya ni intestasi indo ithiaga mu roene thakame gutire kindu kingi rau no gwathie nja nyumu riu hau indo itingĩingĩra ciromagĩrĩra thakame ena mundu raiga atiriri ni mutumia akauga ni agurire mugunda agura mugunda no wa certificate na agikiandikwo ritwa riake na ni acokire kana ni ahikite akike na kimwana rukiria kina miaka ithiangite na agiaka nyumba gukinya rento na kamuthuri agiuka ona nyumba kinyite rento akiongerera mbeca icio ingi magikigita na agikira perimeter wall
last year ri mutumia na muthuri makihitania and they separated ri muthuri ni aretia mbeca ciake iriongereire ati tondu erirwo ni ari angi ati we akire nyumba kwa mugunda wa mutumia niki mugunda no wa mutumia we akire nyumba niki wanyita riu araiga taitũ ikiuma ri tondu irorete kuma ri arenda andikithie ritwa ria kimwana giki okite nakio kiko-ini giki na akoria kana ni wega hau ndingĩmwĩra nĩ wega kana ti wega tondu riu kiuria kiu giake kiri topic tofauti muno itagwo ya kindu gitagwo matrimonial property. Yes, matrimonial property ni indo iria andu makwayaga hindi iria mari kihiko-ini gutiramakania ni kumucia kwaite kana ni kumuciethete agikorwo kindu mwagura hindi iria muri kihiko-ini. Yes, kana akorwo kindu kiaguritwo ni mundu umwe no mwahikania mundu ucio ungi nake oka a improve. Yes, kindu kiu gitikaga matrimonial property. Yeah, mungituika ni mwahitania riu ni guthie ni mweheranira kindu kiu riu gikugayanio kuringana na contribution ya mundu na riu gwakinya ni contribution riu igoti riroraga evidence iria mundu ari nayo tondu no akorwo wagurire mugunda 500,000 ngioka ngika improvement ya million 1 riu gwakinya ni haria ukorwo ndikigwikorwo ri 500 to 1 million. Yes, koguo riu uguo niguo kindu kiu gikugayanwo koguo riu kiuria kiu giake hau no hariumira ngucanio gatagati gake na muthuri tondu muthuri no ariuka kana igukorwo yandikitwo ritwa ria mwanake the fact remains ati ni improve that property as part of the matrimonial property. Koguo yo ni subject imwe ya kihiko na ndigano na ndeto cia kugaya indo. So riu yo ni imwe na tofauti tondu agai aindo mari muoyo tondu riu ni muthuri muoyo mutimia ari muoyo ni kugiginyanira indo iria magurire hindi iria mari kihiko-ini. Koguo riu ucio ni watho tofauti na watho wa succession. Ena mundu raiga atiriri haha nigetha ngwiciria ucokie ciuria ici igiri undu uria tukwenda ku introduce tuka introduce niko gweta andu matigo magiciria undu iga ngeithiria akiri na kiuria giakwa mother in law wakwa mami wao ni ahurukire mwaka uyu baba wao ahurukite gatene anake nicio brother ciake magaire indo icio ciatigirwo ni migunda na broti na magiikia airetu nja airetu matire no hoti wa guthie cira igoti-ini ni hata wakiri angi matara niguo mone kihoto kiao mundu ucio ngukwirite he mundu kuni accusate ati ndiratetera airetu muno riu haha no ni muhutherie muno muhutherie piu riu ri hau no ndimere atiriri watho ni ati gutire mwana wa kahii na wa kairetu na indo ikigayanwo brothers makigayana magiro gu consider sisters unless sisters ni meheretie koguo ni kuri njira iria watho ugite angikorwo mutiekerirwo hari indo ikigayana ni kuri uria mungirumirira indo ici actually angikorwo ni mathitangite gikuna makaheo kinya grant iyo no irivukwo ni tondu wa kwaga ku include airetu tareke tucoke haha hariri matire no hoti wa guthie cira igoti-ini riu hatiro ndonge mageri solve undu ucio tondu indo ici ikigaywo reke twambe tucoke ho kihoto ni kiuragira mundu uri utari no hoti kana ni kuri njira tondu ndĩreciria ũguo nĩguo arenda kũmenya kana nĩ harĩ njĩra angĩteithĩka ndũĩ nĩ wĩraga mũndũ atĩ thikũ icio no ũkĩbaira macira igoti-inĩ nĩ online maũndũ ma mũthemba ũcio tondũ ndĩreciria ĩyo nĩyo raini ĩrĩa arenda kũgera ti mũno we ngĩ ũrenda we ũreciria rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ Simon nĩ mawakiri nao rĩu makĩrĩ o wĩra nĩguo na nĩ gũkĩrĩ mawakiri rĩmwe ũngĩthiĩ ũhe mũndũ rũgano rwaku akirutire guguteithia. Yes, ni kuri mawakiri mekaga macira twitaga ma pro bono ya ni kuga ni mateithagia andu aria matari na hinya niguo ni kuri organization cikoragwo igiteithiriria andu aria matangihota kwi represent. Very true. No muhaka maveti case yaku nigetha moneka ni case deserving ndreciria riu ni hindi wa cokia kiuria kia mundu uyu so riu na no ugithie kinya igoti-ini ni kuri andu mateithagiriria andu guthondeka maratathi maria ungibatara guthie igoti-ini nabo ta riu ungithie magoti maya ma succession
uthie kundu ta registry ni kuri andu makoragwo hau ni magugutara makwire angikorwo nduri na mbeca ri ni kuri form makoragwo nacio makwira no tugikuhe uihurie form ici then kana wandike tumaundu ta utu ni kuri andu mangi mateithiriria na matigukorwo na garama nene maybe garama nene ngikorwo maybe gukika photocopies kana maundu ta macio kana magietha wakiri ugikimateithia matakurihio thank you mundu raiga etagwo somebody kumugweta ritwa no akiga mamu wao ni ahetwo mugunda ni gukawe na agaka riu an kozire kana the brothers now to the mother maugaga hatiare mugunda tocio riu aroria tiriri ni atia tungika ririkana hinde twagia ndeto cia iheo twaugire iheo nigetha ikinyanire ni hari formality iria ciagiriirwo ni guthie kiheo kia mugunda gitingikinyanira unless nigeketwo transfer kana okoro transfer tijike document icio ni isainitwo citigaritio kuruta title no mundu ndangioka akuhe mugunda na kanua riu tigari tugicokira hari tukugaga kiugo kiaugitwo ati gicunje giki ni kia Wambui mugunda ucio ndugutwika waku tondu ni waheo na kanua no muhaka wikirwo transfer no angikorwo mugunda uyu wahetwo ni wandikitwo wiru-ini then mugunda ucio ni gutwika waku angikorwo mugunda uyu waheirwo no hatire record cia kuonania indo ici ikigayanio cikugayanio ciothe ta gutari kindu ahetwo koguo ni gukuringana muhere uria aheirwo ni muhere muthemba uriku kana aheirwo na kanua kana ni hari ciiko ciekirwo nigetha gutigirira ati mugunda uyu no athie ritwa-ini niguo okay na hari njira ya gukinyira tondu riu ni turakiaria tugakiuga ati indo ciatuika ni kugayo cia gukugayo undu ciganaine koguo nyina angikorwo ari oho ri kana uyu sani yake ri ena njira angihota gukinyira nayo kihoto riu kia nyina the first thing remains ni ati angikorwo nyina ndariho kana ariho ni ati mama we makigaya indo kana brothers ciake ikigaya indo ni agirirwo gukorwo agitaranirio hari ciana na koguo I'm assuming tiga kindu giki ahetwo no mugokorwo kuri indo ingi agairwo no angikorwo riu nginyagia kindu giki ahetwo na indo iria ingi agirirwo kugairwo gutire kindu aheirwo riu hau no makirumirire njira ya kiwatho ya kurumirira gicunje na kihoto kia nyina thank you wakiri heana namba namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050 na next week Saimo tugakorwo tukiaria the rights cia illegitimate children kana iria waugaga ciana iria ikoragwo iciaritwo out of wedlock cietagwo cia maiteka asante sana and have a good night you too, thank you